guoko ni andu ndungithira thengio ni tondu wa gutuika wa mwena wakwa riu no nginye na hinya gatagati kandu ndi mundu mugitire muti utari matunda nduikagirio maiganĩire barabara-inĩ nĩndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie kĩhũro na ndĩ nakĩo nĩ tha Ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha. Kĩrĩa kĩriragĩrio nĩ mũndũ mwaganu Ngai agĩikagia hanene na kĩrĩa kĩriragĩrio nĩ ũrĩa mũthingu Ngai agakĩrehere tiga gwaka no ngoro nĩ irathimo cia arĩa angĩ wĩcokie ngoro ndundu na meciria ũmenye mũranagia kĩna Ngai mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio maiganĩire barabara-inĩ nĩndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie kĩhũro na ndĩ nakĩo nĩ tha Ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha. Kũiganĩra nĩ ndawa njega ya mũtũrĩre no nĩ mwambĩrĩgire nĩguo mũndũ ang'anagia na maũndũ ma igũrũ nĩguo akĩrĩ ũrĩa ũngĩ mĩhang'o kaya kumwo na kwang'a nyihanyihia mĩhang'o kĩrathimo gĩaku nĩkĩo wĩthomewa gwaku mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio maiganĩire barabara-inĩ nĩndĩkĩtie kũmenya menagwo na ngacambĩrio kĩrathimo gĩakwa na ti atĩ nĩ kwĩrutanĩria nderutanĩirie TBT nĩ tha Ngai aiguire akĩndora na ritho rĩa tha. Good morning, good morning, good morning, good morning. It is TBT 3rd of October. Ngai ndatwakĩte